Ihinda-inĩ rĩtakĩrĩtie kiumia kĩmwe kuma ũmũthĩ, arutwo magũkorwo magicokereria thukuru-inĩ ona gũtuĩka marahingũra gũtarĩ kũragĩa na ũtheri wa kana mbeca iria itumagwo mathukuru-inĩ nĩ thirikari nĩ kunyihio kana ca. Kuringana na mũmbunge wa Kiharu Ndindi Nyoro, thirikari ĩrĩ na mũbango wa kũrenga mbeca iria irĩhagĩra arutwo a thukuru cia kũinũkwo nginyagia ciringi 12,000, na ũguo nĩ kuga atĩ oro mũrutwo nĩ arĩbataraga kũrĩhĩrwo ciringi 9,374 ona gũtuĩka maabithaa matiganĩte ma gĩthomo makoretwo makĩregana na riboti cia atĩ nĩ kũrĩ na mũbango wa kũritũhĩria aciari mĩrigo. After the drama we saw last year of the CS for Education saying there is free basic education and capitation, it is 22,000, to the Treasury saying they can't afford, to the higher levels saying a different thing. Now they want to actually actualize that by forcing the day school principals to increase school fees. As I give this presser today, the day scholars across the country have already made up their fee structures for January. And the truth of the matter is that the additional 9,374 shillings has been incorporated already in the fee structures that the parents are going to pay. Ndindi augite thukuru cia hingo arutani anene matũmĩirwo marũa ma kũmahe mwerekera wa mbeca iria cibatie gũtũmwo, no marũa-inĩ macio nĩ harĩ na notithi ya ngathĩti ya thirikari ĩrĩa yacabithĩtio mwaka wa 2015 ĩrĩ na mathabu ma mbeca iria ciabatie kũrĩhwo ihinda-inĩ rĩu arĩ nĩ ciringi 12,000, na ũcio nĩguo mwerekera ũrĩa arutani mathĩtwo kũrũmĩrĩra. No Ndindi augite angĩkorwo thirikari ndĩrĩ na matanya ma kuongerera mbeca iria aciari mabatie kũrĩha, ĩbatie gũtũma marũa ma gũtarĩria bata wa notithi ĩyo ya ngathĩti. They sent our principals a gazette notice by the closure of last academic year and annexed a 2015 gazette notice which purports to instruct and direct the principals in these secondary schools to increase school fees from January. Angĩkorwo gũgĩkinyeria Jumatatũ, thirikari ndĩgũkorwo ĩheanĩte ũhoro mũmũkanu, ngwatanĩro ya aciari nĩ ĩrethagathaga gũtacũkia makinya ma kĩwatho. We are not going to allow any leader to take away that advantage, and especially from pupils and students who would otherwise not access education if we continue to make it expensive. And therefore, the government must, before Monday, send a fresh circular to our day secondary school principals, rescinding the decision ostensibly to increase the school fees for day school learners. Hamwe na ũguo, kũrĩ na nganja ciĩkĩrĩirwo cia meharĩria ma kũingĩria grade 10, Ndindi akiuga atĩ arutani matiaharĩrĩirio kũigana, ona gũtuĩka ica ikuhĩ President William Ruto nĩaragĩire kĩene ũhoro wa atĩ thirikari ndĩharĩrĩirie nĩ ũndũ wa arutwo a grade 10. The kind of preparedness we have seen is inadequate and lacking in many respects. And therefore, one, in terms of retraining of teachers. Number two, we have seen some students being given letters of admission, or they are in the process of being admitted to schools that do not even have the kind of infrastructure for the pathways they are taking. Ihinda-inĩ o rĩu thirikari nĩ yũrĩtio kwandĩka arutani a JSS arĩa mararĩkĩrĩirie mwaka ũmwe wa mathomo mao ta ũrĩa merĩirwo. Ndindi akiuga thirikari ĩrĩ na ũhoti wa mĩthemba yothe kwandĩka arutani acio, na ihinda-inĩ rĩu akerekera mbunge nĩ ũndũ wa kũgondera wĩra-inĩ wayo harĩ gũtigĩrĩra thirikari nĩ ĩraruta wĩra wayo ũrĩa kwagĩrĩire. Already disappointed Kenyan is now being cornered because of lack of opportunities to again sign an internship for another 1 year. I don't think we should be discussing about whether to confirm JSS interns at this particular time. And the decision by TSC to send renewal letters to JSS interns, again, also needs to be rescinded. They need to be given an opportunity to serve our country into permanent and pensionable terms. Handũ-inĩ ha Kameme TV, njĩtagwo Wambui wa Icũgũ.